mwega mwiroreri wa Nikii official gatho cia mwanya ni tondu wa guikarania hamwe na ithuĩ o muthenya hĩndĩ twakurehera video ugetikira guka kwĩrorera ugetikira gusubscribe ugetikira kuandika message ugetikira gutuhurira thimu ni undu ucio ni tukenagia muno tondu wa kumenya ni hari undu turauga na ni ndagucokeria gatho cia mwanya we ukoretwo ukirorera we ukoretwo ugĩsubscribe YouTube channel yakwa Ngai arokurathima ni gwitikira kuni support na onawe Ngai agutumire support kuria utindaga mwathani arotuma onawe supportwo ni andu na o muthenya waroka handu Ngai arotuma onawe utumirwo uteithio na ngakuririkania uhoro wa dina itu ya mweri 11 pre-Valentine's dinner kuria muna Bruce Twins Hotel muthenya wa mweri 11 tugakorwo hau kuma thaa 8 nginya mathaa ma hwaini na nguririkania ati ni pre-Valentine's dinner marihi ni ciringi 1,500 na uria ukuriha mbere ani ciringi 1,000 tondu ni mweri wa wendo ni mweri wa kuheana nikio turoniria ri wega kuheana discount iyo ya andu 100 na ni ndirona ni tuguthiathia hau mbere hanini tondu ni tukirire ni almost gukinya tutikarite andu anini muno tukinye andu 100 na ngakuririkania dress code ni red and white for ladies na red and black for men kamunyita ugeni officially mugoka nigetha tutwarane hamwe wega nigetha tukene hamwe tutheke hamwe aria mekwenda kurira the ground is open na ume hau ohonete ni tondu Ngai ni agatwika wega na thengio ni ndacokereria o ringi na we uta subscribe te waigua rugano ruru rita ria mbere kana waigua maundu maya tureka rita ria mbere itikira go subscribe na nigetha ukamenyaga hingo ciothe riria tuoka ukamenyaga ni tuoka na tuoka na kindu kingi kieru gatho cia mwanya mwathani amurathime ni tondu wa guikarania hamwe na ithuĩ riu ni ndoka nigetha twarie o ndeto ingi na muthenya wa umuthi tukaria ndeto ciegie Ihiko ona gutuika no foundation tugukorwo tukiarira tu uhoro wa Ihiko tumenye Ihiko citu ciathukiire hakuringana na maandiko tumenye kihiko kiabatie kuhana atia kuma o kiambiriria Ngai akiumbathi kihiko kiabatie kuhana atia na kihiko haha turi umuthiri kihana atia nigetha tumenye kuria tungihota kwirunga nigetha tumenye kuria tungihota kurunga maundu maria mathukire na tumenye kana nithwe twetete kana ni maundu maria mekuo muthenya wa umuthi na nikio ndacoka ha muthenya uyu twina arutani ega akiugo kia Ngai arutani ega megututara maturirikanie niha hau twatereire ikinya kuringana na watho wa Kristo na niha hau twatereire ikinya kuringana na maandiko kana kuringana na uria Ngai ombite mundu kana muthuri na mutumia magaturania ni hatuorire ikinya na kwa muthenya umuthi ni ndacoka na Bwana Rusho na Mr. Kareithi Ngai amurathime ni tondu wa gwitikira guka na gatho cia mwanya cicokerere Ngai o ucio tuhete nafathi ya guka riu ri muthayo igite thayo pio kumaria turigaini nikio twakinya tuta yani giko tutire thayo ni tutigioka ara tutigioka ni twakirutirwa ngakugaga hingo ciothe na worio na watiga gwaku ni kuhia kurahia worio wi thayo kauga ni kwega no matikwega ndina thayo no tikwega okay ndina thayo to ndire murwaru na ndahota guku ko ndakinya na hau ndagaragara na ngari ni ndingioka no rito ni ndakinya ha ndina thayo no tikwega tondu kwi maundu mahitani ya kurathi kuru biu Ngai ni guguthoni ni gututeithia turaugire atiriri ha hindi ria tukumenya uhoro tumenye mari na tumenye uria twagire ni gukorwo tugiikara ri ni undu wa uhoro ri ni tugucokereria uria Ngai endaga tuikare kuma kiambiriria na maundu ni mekwagira riu tutiriuga gwithayo na gutire tondu maundu ni mekwagira tondu ni ndirona he bata mundu kugaga akomete meri 6 thibitari na ugagete gwithayo no na mugeithia kauga ndi mwega wakora mundu kinyata ari mai arekirwo na kamuberethi wi mwega ni kwega nginya ndirahota kuigua wega ndiramuigua wega ni uria hinyiriirio na ruga ni kwega ku riu ni tukumenya abai mugeithie andu aya guku ni gwakete Nikii official na mutikiri ageni riu ni tuthiete tutwaranite wega mugatubundithia maundu maingi ma Ngai makiugo nie tani hakwa ndi mukenu tondu kiugo kiria twanabundithio tikio riu ndiramenya na mumenye ndamwirie ni ama theologian no ni kuri riu ndikonda kuga ni uru na ni mahitia no ni kuri kundu ndirakora ni turanitwo igana kwa igana na ni thegio ni tondu wa guturuta Ngai arotuma mukinyire andu aingi nigetha mamenye ma ino na o makurwo ni ma ino niguo ni ngatho muno muri thayo ucio ringi mwikirani wa nguraro na ndamana kanwa tiruhio ni Samwangi ni karibu sana thegio
nĩ tondũ ona wa gwĩtĩkĩra ona twagwĩta ũgĩtĩkĩra gũka ona wĩna mĩhang'o mĩingĩ ũgatuonera kamwanya ta rĩu ũraumire Njoro twaria nĩgetha wĩtĩkĩre gũka mwĩna mũthuri ũyũ nĩ ndacokia ngatho cia mwanya mũno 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 nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ kwenda kũhona na ona thĩ ĩno yothe nĩ kũbatara kũhona nĩ kũigua ma nĩ tondũ ma nĩ gũtũruta ũkombo-inĩ ũrĩa twanakorwo akĩrĩgu hau nĩ guarantee hau nĩ igana kwa igana nĩkĩgeithia andũ aya geithĩkai niĩ ndĩ thayũ gwĩko na inyuĩ mũrĩ oho na thayũ na ta ũrĩa ngĩathĩtwo njĩkage njũkĩte kũmamũra nĩgetha njake na ngĩtagwo Karĩithi wa Njenga na Karĩithi nĩ Karĩithi na Njenga nĩ Njenga karibuni sana gũkũ gwitũ na andũ aya nĩ ega tondũ nĩ mandũmĩte na ngeithi cianyu mũno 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 twacĩamũkĩra makanjĩra ndĩmũgeithie na nĩ mũraruta wĩra mwega nĩ arutani ega nĩ matũrutĩte maũndũ matiganĩte na ngagĩkena tondũ wa gũkĩmenya atĩrĩrĩ ũngĩũka haha ũtinde gũtirĩ response ũraigua nĩ ũkũigua ngoro yaku nĩ tugaga nginya twanagua nginya rumanai ũrĩa ũgwĩka atĩ mũndũ aigue buri mwĩtĩkĩrie na matirumanaga tarĩu he mũndũ wa kwenda thogothogo he mũndũ ũkũrora ũguo comment-inĩ tarĩu ũngĩona ũndũ ũrĩa mũkwaragĩrĩria arehe comment tofauti na ũrĩa mũkwaragĩrĩria ũndũ ũcio nĩ thogothogo arenda kana gũka kũhũra ũrĩa mũkwaragĩrĩria yani unaona mũno mũndũ ũrĩa ndoraga mũndũ no ahũre kũringana na ũrĩa arauga no tũtingĩkorwo tũrarĩria thimũ ĩno wanjie kũnjĩra atĩ twanjirie kwarĩria ũhoro wĩgiĩ radio no nĩ maũndũ merĩ tofauti rĩu rĩ no ingĩkorwo ngwaragia thimũ nyone wĩna comment ya radio nĩ menya direct nĩ thogothogo ũyũ nĩ mũitũ arenda mbara amwe nĩ athogie nĩ kwa mũhiano ĩno twakĩraga video ĩno twĩrĩga gwĩka atĩ ũhoro twĩrĩga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tiga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ mathaga video na mũkĩrehe mũno thĩna nĩ ũndũ wa kondo na kondo kau nĩ tũgũkorwo tũgĩkarĩrĩrio mũthĩ na kondo kau rĩ rĩu abotie gũtheka na ti kondo ka nyeni rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo na Wanjiru wa Ngoma rĩu hĩndĩ ĩyo hau comment-inĩ nĩ ũkũrora mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũtagocaga Jesũ nĩ antichrist mũndũ ũrĩa ũtagwĩka atĩa ũtagocaga Jesũ na nĩ twathomire maandĩko haha thomera Bible ĩno nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere Johana wa Injiri Johana wa Injiri ũgũthoma 5:1 haya gĩkĩ nĩ gĩthũngũ thome na gĩthũngũ no thome kĩo kĩngĩ kĩrauga atĩrĩrĩ I am not looking for human praise nĩ ũguo niĩ ta thoma ya Gĩkũyũ ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ humbũria nĩ Jesũ ũroiga ndendaga kũgocwo nĩ andũ humbũria kũguũrĩrio Revelation 19 kũrĩrio aneanirwo nĩ Jesũ akĩnekererio mũraika akĩrehera Johana thoma 19:10 haya I fell down at his feet to worship him but he said to me don't do it I'm a servant together with you and with your fellow believers all those who hold to the truth that Jesus revealed worship God for the truth that Jesus revealed is what inspires the prophet. Koguo atĩrĩrĩ ũhoro wothe mũndũ wothe ũgwĩtĩkia ũhoro wa Jesũ abatie kũgoca Ngai nĩ ndĩroiga kana nĩ Bible nĩ Biblia no he mũndũ rĩu ũrenda ũkona tũtikwarĩrĩirie ũhoro ũcio no nĩ arehe ũndũ ũcio thome ya Gĩkũyũ na wega mũno nĩ atĩ ti Biblia ĩroiga nĩ mũraika ũroiga na umire kwĩ Ngai na hau hangĩ nĩ mũrũ wa Ngai we mwenyewe nĩ ũreyugĩra niĩ ndiendaga kũgocwo rĩu ũramũgoca kũgũrĩrio 19:10 na niĩ ngĩgũithia thĩ mbere ya magũrũ-inĩ make ndĩmũthathĩie nake akĩnjĩra menya wĩke ũguo niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa magwatĩire ũira wa Jesũ thathaia Ngai arĩ we tondũ rĩrĩ ũira wa Jesũ nĩguo roho wa ũrathi tũkinyie hau rĩu
ndauga uguo ni undu wa riri ni ukoraga ndukugite undu na he mundu uragũcogotha na undu koguo mundu uria ungigoca Jesu niwe antichrist tondu kiugo kia Ngai gitingigocwo ni gutio gitiagwo na nigetha tutherie antichrist no ri antichrist ni muregi watho we ni uregaga watho tondu Jesu watho wake aroiga ndukangoce ugoce uria wandumire na Jesu kuringana na kihumo giake na niwe ui ndangigocwo tondu ngigoca mwene ngari ati tondu ya kuhe lift ndungigoca ngari ati tondu no wahe lift ugocaga mwene ngari ndurihaga ngari urihaga mwene ngari riu koguo hindi ria ukugoca Jesu ni kwagarara uragarara na ni kuna rĩathani rĩa mbere rĩrĩa riugĩte kũrĩa igũrũ na gũkũ thĩ gũtikagocwo ũngĩ ndũbatiĩ gũkorwo atĩ nĩ rĩathani ũragoca ũbatiĩ kũrĩtĩĩa nake Ngai ũcio mũmbi wa thĩ na igũrũ amũkĩre ũgoci tũthiĩ na mbere tondũ ona ningĩ wa mbere rĩ gũtĩĩa rĩathani nĩ kũgoca mwene rĩathani ũrĩa ũheanĩte rĩathani rĩu no rĩu matikĩagaga andũ tacio megũkĩenda gũgĩcogotha no wega tondũ ona magĩthiĩ gũcogotha rĩ ũrĩa kĩndũ marumaga na no matũmaga ningĩ ũhoro ũheanĩke na no matũmaga ũhoro ũheanĩke he ũndũ ũku rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ harĩ ciũria njũrangĩtio cigana ũna mũndũ akahũrĩra thimũ akanjĩra ta thiĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩcemania na Bwana Ruco na Karĩithi rĩ ta morie ihiko ici citũ tondũ nĩ ciathũkire gũthũka biũ rĩ nĩ hatwatereire ikinya rĩa kĩhiko rĩu ndirakĩmera rĩu niĩ tondũ na niĩ ndĩkĩrĩ victim wa kĩhiko kĩa mbere gĩakwa nĩ gĩathũkire rĩ reke ona niĩ thiĩ njigue nĩgetha ona niĩ thomere oha na arabu rĩrĩ kwĩ mĩthĩgi ya rũrĩrĩ ĩrĩa ĩbatiĩ kunangwo na nginya mũthĩgi ũrĩa mũnene mũno wĩtagwo mũthĩgi wa Juda onaguo no ũgoka kunangwo nĩgetha he maũndũ maumaga mũndũ thutha makorwo makumĩte thutha nĩ ũndũ wa mũciĩ kwanyu makumĩte thutha nĩ ũndũ wa rĩtwa makumĩte thutha nĩ ũndũ wa ũndũ fulani magatũma mũndũ age kĩhiko kwa mũhiano nĩ hinya mũno njeri akorwo na mũthuri Jesu no tũhinge cũĩno na tũinũ gĩkĩaria ũguo na niĩ ndingĩra nĩ hinya mũno nĩ ũndũ wĩ hinya kũringana na ũrĩa kombĩtwo njeri no ũkorwo yani no rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩ affectire mũno rĩtindĩke rĩrĩ njeri ũkĩgĩa mũthuri na ũkorwo wĩna mũthuri ũkoragwo wĩna mũthuri wa gũkenagia nake no ndũrĩ nĩ 50-50 titeho kũringana na mũthingi wa rĩtwa rĩu njeri rĩu alafu mũthingi wa Ũgĩkũyũ kana mũthingi wa Gĩkũyũ na nĩ kwĩhocia twĩhocagia tũkauga tũrĩ a Ngai no mĩtaratara bado tũrĩ ya Gĩkũyũ njeri nĩkĩ rĩu ngũheana kwa mũhiano ti njeri nĩ rĩtwa rĩu kuma gatene na ũngĩrora rĩtwa rĩu njeri ũguo ona athuri arĩa mena njeri nĩ mbu moigaga na njeri nĩ innocent ũũ atĩ ngwĩre Karĩithi njeri nĩ ũgwĩra atĩrĩrĩ atĩ akũhũrĩre thimũ ndũthiaga na tuge wĩ bara ũthiaga bara wĩna matatũ kana wĩna nduthi kana wĩna kĩ nĩ ũkũhũrĩra thimũ maita matatũ agĩkwĩraga atĩ we ũmenya ndũrangora gathiĩ ĩno na acokere rĩngĩ na rĩngĩ maita maigana ũgĩkinya aiyũhĩtie nginya maĩ ma babu ndathiĩte ndathiĩ no athiĩ no nĩ harĩ ũndũ ta ũcio ũgakora atĩrĩrĩ egũgũtindĩkĩte ũndũ ũngĩgũthwo nĩ ngari no ũgacoka kũmũkora we kandauma serious no already nĩgũthĩte ngari ĩngĩ na kũu ũkĩinũka nĩ stress ndĩtwa njeri thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ na ona tuge njeri nĩ ũgũka na gazawadi ũũ ũhithĩte ona mũndũ ũka na surprise ũgĩũka kũmũhe ga surprise ũguo kũye kawĩhĩtie nĩkĩo ũrecuka nĩkĩo ũrahaka ndikamenye tamba ũnjĩre nĩkũwĩhĩtie we njĩra nĩkũwĩhĩtie nĩkĩ nĩguo wĩkaga aca tiguo njĩkaga wanĩka rĩu thikĩrĩria atĩ nĩ atĩa njĩkĩ rĩu nona rĩu mũndũ ũcio
Arafu we thikiriria karithi thina ungi. Mundu uyu hatiri kindu ukite naki okia kuhimbiirie. Muthenya ungi. Riu karigwa tiriri hasara. Ndaga atia. Hasara we ni atia. Jeri kana mutumia. Ukiaria horo wa Jeri. Ndiraria horo wigie Jeri niguo ngwamba ku describe Jeri. No ciru ni thina ukoretwo wiho kuma ritwa-ini. Na ndiraria horo wigie ritwa Jeri ti mundu wina hau ati etagwo Jeri ndiroiga. No ni ona ni jetagwo Jeri. Ona serious note. Aya, ndiuga etagwo Njoki. Ni Jeri. Jijo. Jijo is George. Oh, haya. No twagaruranagia ritwa. Jijo. George no. George. We amba tuthi na mbere unjiria atiriri ndeto icio ni kwanja Jeri riu ni ritwa na wario ri ni ria kabere kihumo kuma kihumo guthiete uguo Jeri arafu tigo uguo riu ni kigiguire uroko wi Jeri ekena ati wa kiambu Ngai mwathani riu eno wathi riu ucio riu muthuri no menye Jeri ciothe ni thaka na igoro thaka na ngwire Jeri aingĩ ni atungu thikiriria matietagwo ritwa Jeri metagwo riu ringi kwanza aria riu ungigwa mutego-ini wa hario etagwo ritwa ririku riu ringi abatithitio ukorage ndere nikio taretwo ritwa riu uguo kamwira riu ringi kaririku ni Jeri ukarigwa Ngai no riu mundu ma mothe uguo tugicokerera mathani ni mewika atia mithingi ino ni kuna nguo kwina ritwa ng'ania kwi ritwa ng'ania kwi ringi ri thina kana no Jeri kihumo-ini hena ritwa tata Jeri ngani rirathi uguo rigate mbau na mundu tuge ta Nyambura ni agaga guguthakira nayo wa muthakira ona kobia na ni angioka kumuiguithania ndangiguithania riu Jeri akagwatia finali riu akiriu guthiaga riu etikio turoka haho na solution ya andu macokere mathani turenge ndauga atiriri tutuaga twikwe Ngai na nikio ningwe twetuaga na nikuga tugaga nikio undu ndurengagwo toru mundu orira kwi Ngai undu wothe uramutenyeria ubatie kurengwo na undu ndurengagwo niki umuthi maundu mothe mitaratara yothe tuhuthagira unduire kuria kwari tuhatugetuka Kristo riu mundu athamago ukatigwo guthiaga haha waigua ati ni haritu hai ugoka mwena uyu ungi twathie kwi andu a ruriri mararuta na mafundisho morimu mawa na macaitani ati uhoro wigie ngina ruracio rugekirwo tari ruo ruguraga ati ningu ati wina mwana ningu kuraciria mwana ucio tuike ati akuituike wakwa ati ngina githakame ati ngina uria ndari na kihota to nini ndaci ati tuge no mundu oe mutumia wina tuge oe mutumia wene na ciana ithano ati aracirio tiri ciana icio ni ciatuika cia muthuri ucio manyita katigwo guthiaga uguo ati rugatuika ati ciana icio ni cia muthuri ucio ati gikuyu ucio ni urimu ciana ni cia mundu uyu ona kungithia ati ona kungika ta ona kina ngikua ni ciao ni thakame ya no beto ruracio ruru ni marihi riu gake kwire atiriri hake gia thina marihi ruracio ritagwo atia na ruga Bibilia ni marihi ma uthingu marihi ma thingi ma uthingu wa muiritu koguo angikorwo ti thingi ndangiracirio kiwatho riu mundu ndagirwo ni kuracirio ati mundu ti mundu aboti njuri atiriri kihi na mwanake no thia kurua ni mwanake angithi kurua ni kuga ate uguo arakirua ki no ugire ni kuhakurwa hakurwa niguo ni muiritu na mutumia no uthia kuhika riu kuga ni yothe nieri aca tiuri kuria ri kiuria ni riri ungiroria atiriri kiuria kiega ni wagirwo ni kuhika niki giatuika ni muiritu na ni mutumia eguciara no akwirire itari ngorie ri aria mahikanite na matigia ciana ri ni mumwitaga mutumia wa mwanake na muiritu ucio gutura maria nake na iritu kuo niki gituma mundu etho mutumia ni gukorwo ti gathirange ni mwanake ni gukorwo ti thingi muiritu ni wathingi niki kugina gigitaura gathirange ni muiritu mwanake niki kugina gigitaura nigikaga ati nigithukagia niguthukirie ruthiomi ta kuyo ni nyago no akwire kiugo giothe kia ruthiomi ni no gathirange ni mwanake mwanake ni gathirange utari wahutia mundu ii Kenya ni kuyu
Ni anake na ingi. Nĩ ingĩ. Nĩ niki? Ya producer witũ na aroya guoko mũna. We thikĩrĩria. Thikĩrĩria. Nĩ niki? Nĩ anake meho niki? Nĩ na agĩtwara maitho are. Nĩgathira ngĩkwe. We Gũtwara maitho gũtirarehe ũndũ. thikĩrĩria kengũire. Na thikũ mũtete andimũĩ mũno. Mwanake Tiri. nĩ ahotaga gũ succeed tondũ mwanake nĩ ũrakora mũirĩtu na nĩ ũgũkora mwanake anake aingĩ mũno marĩkia cukuru matehutĩtie mũndũ no mũirĩtu nĩ hinya Ndarĩ agĩa ũrũme wa gũkora. mũirĩtu nĩkĩ niĩ ndĩ na mũtumia nĩ ndĩramũkora niĩ ndĩ na guoya Nĩ atĩ ũtonete. andũ arĩa megũkũ njoguo rĩu a producer witũ nĩ marakora andũ arĩa me cukuru o mũndũ ũrĩa gĩcunio wa cukuru Ta form 1. ĩni agĩrwo Akaragĩa tũthetha ndũgũ rĩ. Agĩthiĩ kũgĩa tũthetha ndũgũ rĩ. Ũyũ nako. ũyũ nĩaragetigĩra Producer. Ũyũ nako. Tigana producer. Tũrauga mwanake ũyũ nako. Nĩ ndire mũiganĩrĩri igenyo. Nĩ mwanake. Na rĩu ndingĩruta wĩira itoĩ. Nĩ mwanake. Ndingĩruta wĩira itoĩ. nĩ kuga tũraiga mũndũ ta ũcio For example. Wanyita rĩu rĩ rora wega koguo ĩ mwanake ũyũ nĩ ekũhota gũ succeed gũkorwo nĩ ahĩtũka maũndũ-inĩ macio mothe atekĩte ũndũ no mũirĩtu nĩ hinya tondũ aradima andũ nginya nĩ aguka akũrũ wanyita rĩu tiga rĩu gũingĩhĩte waganu gakora rĩu nginya atumia nĩ maradima nditũ mwana nĩ ũndũ ũcio ndũrarĩ kuo tene atĩ ndũrarĩrĩtie ĩyo na mwanake ndũgĩkorwo atĩ handũ arĩpĩtwo ndũngĩrakorire mũndũ handũ arĩpĩtwo na arĩpĩtwo na njĩra ĩrĩa njega tondũ kũrĩpwo ĩyo ĩtagwo sodomy kiugo kiumĩte kũrĩa Sodomu na Gomora rĩu mwanake nĩkuo gĩaciarĩirwo nĩ akĩrĩ kuo Sodomu Sodomy nĩwanyita rĩu rĩ ũmũthĩ twĩ na ihiko nĩ nguo nĩguo no nĩ ikũhona tondũ nĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo factory reset nĩ ikũhona no ikĩhona andũ nĩ tũmere andũ mamenye mĩtaratara ĩrĩa mekũrera nayo ciana na mambe gwĩtĩkĩra atĩ nginya ciao nĩ ndwaru na macoke mamenye atĩrĩrĩ ũrĩa tũngĩthondeka tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ wa mbere mũirĩtu nĩ ohikaga ti mũtumia na kuga nĩ mũirĩtu nĩ kuga mbere mũirĩtu atigaga kwanjia gũtuĩka mũirĩtu orio kũrio gũtheri koguo mũirĩtu atigaga stage ya mbere ya mũirĩtu gũkorwo rĩu nĩ anjia gũteithũranwo na arĩa angĩ nĩ kũrio orio ĩtĩkĩra nĩ mwanake ũngĩ angĩhikia mũirĩtu ũcio kĩhiko kĩu kũringana na watho gĩtibatiĩ kũrũgama na matiĩkĩte ũndũ bora nĩ orĩtio gĩtĩkĩra na rĩu ndĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo Ruco nĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ rĩ mũirĩtu arorio nĩ arũme 6 akahikĩra wa 7 na nĩ etĩkĩrĩte 6 na akarĩa mbeca ciao ngũkũ ĩtagwo butha ngũkũ na butha ya waru karĩgĩ na butha nĩ ndũ ĩtikĩrĩa rĩu chipsi chipo akagũrĩria tũchipo ũguo rĩu ararĩa tũchipo na already nĩ arĩbungwo nĩ arĩkuo rĩu rĩ nona rĩu ũcio hau nĩ rĩu ũmenye atĩrĩrĩ nĩ etĩkĩrire ndona ngĩaga tũgĩcoka ũndũ ũrĩa mũnene mũno karĩthi tũtiũragia mũndũ ũrĩa ũĩ mũndũ oragia mũndũ ũrĩa atoĩ na he rũthiomi wĩrĩga kũnjĩra atĩ rĩwarĩ rwa atĩ kuga nyeki ya nja ndĩrĩkaga yarĩ thimo ya itoi nĩ thimo ya mĩitũ ndĩrĩkaga nyeki ya nja tondũ gĩtarakĩenda gũthũkia rĩtwa hao kũhikia mũndũ ũĩ nĩgetha mũtikanarehane igũrũ rĩu ũthiaga kũhikio nĩ mũndũ ũtoĩ ũikarangĩte kuga ngai niĩ ndioĩ ũhana ũguo ona tiga gũikara no ũgũbatiĩ nginya nĩ ũthiaga mũiganĩra mũndũ agũtwara kwao rĩ wakora baba mũhanaine ai no rĩrĩ Wanjirũ wĩ itũra akanjuge Wangarĩ ũmũthĩ tigana Wanjirũ ndakare thĩ Wanjirũ wa Ngoma nĩ arareigua Wangarĩ wĩ itũra Njeri wĩ itũra ndeto cia Wanjirũ wa Ngoma wa eni Njeri wĩ itũra nĩ ũmũĩ nĩ wao
nĩ ũmwe mĩtugo yake nĩ ũmwe mĩtugo yake nĩ muonete agĩkũra nĩ ũyũ wamũhikia mũkahĩtanĩria kũ no rĩu tũgĩthũkĩrio mĩtugo rĩu mũndũ athiaga kũruta mũndũ ona ũtarĩ wona ona atĩ nĩ mwacemania ngari-inĩ wamũrĩhĩra ona ndũnamũrĩhĩra no kũmenya na mũracenjania namba kana ona intaneti-inĩ ta rĩu kwĩna maũndũ ma social media na nĩ mwahikania andũ nĩ manahikania magatũra tondũ he mũndũ ũkoragwo arenda mũciĩ no ũngĩ arenda kĩ mũciĩ makanyitana no rĩ kĩmũnyaka no menye atĩrĩrĩ ũbatiĩ nĩgetha tondũ mũtharaba ũyũ wĩ igũrũ rĩaku wanatigwo kana wanatigana mũbatiĩ kũhikania andũ moe atĩ mũndũ ũcio nĩ ũramenya ũrĩa akoragwo okorwo ndĩramenya Karithi okorwo Karithi nĩ wa gwitũ ndĩramenya Karithi nĩ wa tũhiki kana ndendete nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ itherũ rĩa Karithi akĩnjĩra ma na akĩnjĩra maheni nĩ ndĩramenya ũndũ ũngĩ kwao rĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩaragia wathiĩ kũikia mũndũ mwacemania nake bara tondũ nĩ nyarari nĩ athakarĩte ta riũa na kwao rĩ nĩ arogi na itũra rĩo nĩ kwaga aragire mũndũ tondũ nĩ moyo nĩ arogi nĩ rĩu thĩna nĩcio nĩguo thĩna wa kũhikia mũndũ ũtoĩ ũgacoka rĩu rĩrĩ ũgacũngĩrĩria maũndũ maya mangĩ mothe marĩa maunagwo tondũ covenant cia kĩhiko nĩ ithatũ covenant ya mbere nĩ kũria woria mũndũ etĩkĩra nĩ mwamĩki covenant na mũndũ ũcio na mũndũ ũcio ndũbatiĩ kũmũte na hangarĩria arũme wate mũndũ ũcio kuma hau ũguo ũkehoya ta rĩu okorwo nĩ ngauga Mwangi nĩ ndoka mbere yaku niĩ ngauga ũguo yego yani ngehoya kũringana na maandĩko tondũ Ngai ndarĩ iguaga ingĩũria mũirĩtu ndĩmũtige Ngai nĩ gũkũrema Ngai tũthomere Maraki ĩyo nĩyo ndĩrahumbũria nĩgetha menye atĩ ona ti kũhoya hanini nginya nĩ kũhoya ũkiugaga mbu ndũngĩiguo na nĩ tondũ nĩ ũtete mũirĩtu waku wa mbere tambe tũkinyie hau atĩ na rĩrĩ Ngai mũirĩtu waku wa mbere mwanake we mwĩ mũndũrũme wate mũirĩtu waku wa mbere te ũtinda ũkĩhoya gaku nĩ gatoga we nĩ watoga tondũ menye atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩwe wendire mũtumia Ngai agĩthi kũmũmba gũcoka wanjie kũrehe ngoma atĩ tatakuona thĩna tatakũhũrwo rĩu nĩ Ngai we mwenyewe mũirĩtu nĩ akũria tũkinya mũirĩtu rĩ nĩwe weyũria ũcio nĩwe Maraki cigana 2 kwanja 13 Maraki 2 kumia 13 Maraki ĩthomagwo hau ha gĩcunjĩ tu no nĩ rĩ maũndũ mangĩ yugĩte ĩthomagwo ha gĩcunjĩ kũrehe indo cia mbere na ndirika atĩ harauga atĩ tanakinya hau nĩ hakorwo haugĩte ũguo ũrenda gũthoma 2:13 This is another thing you do you drown the Lord's altar with tears weeping and wailing because he no longer accepts the offering you bring to him. You ask why he no longer accepts them. It is because he knows you have broken your promise to the wife you married when you were young. She was your partner and you have broken your promise to her. Although you promised before God that you would be faithful to her. You didn't. God make you one body and spirit with her. What was his purpose in this? It was that you should have children who are truly God's people. So make sure that none of you breaks his promise to his wife. I hate divorce, says the Lord God of Israel. I hate it when one of you does such a cruel thing to his wife. Make sure that you do not break your promise to be faithful to your wife. Ũrĩa wa ũnyinyi waku mũndũro waku wa mbere kũria mũndũ ũcio ndũbatiĩ ĩno nĩ yanja Ngai okaga kũrehe harĩ andũ atĩ mũtindaga mũkĩrĩra mũkĩyũragia nĩkĩ itaigua mahoya manyu rĩu nĩ yanja ararehe nĩ tondũ nĩ mwatiganire na endwa anyu na to mahoya turuco tondũ haha he mũndũ ũkuga atĩ nĩ araitia andũ gĩcunjĩ nĩgetha mathererio tondũ nĩ haroiga atĩ nginya mahaki manyu macio mũrehaga ndioyaga koguo rĩathani rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũngĩruta igongona rĩa gũtheria kĩhiko nĩ kwĩ andũ mekũmera atĩ kĩhiko gĩtheragio nĩ watho moke na tũindo kĩhiko gĩtheragio nĩ watho
marerwo na tututioyagwo tondu na Gikuyu rauga na riri kuri undu ungi wa keri mwikaga mwihugagia kigongona kia Ngai na maithori manyu o mukiriraga na mukagirika tondu riu ni ararega kwamukira mahaki kugo ni mahaki ambite kurega koguo gicunji ni giguthie mbere igongona ngiruta he kindu ngitwa ni andu igana meritwo marute igongona Kihiko kiagire ni aingi ni ngui ici kendeciete ni mahiti maya ni andu igana meritwo ruta igongona Kihiko kirogane no raigua igongona riu ritiroyo angikorwo koguo kindu kia mbere ni gutia wameta ngui niki ni Isaya umetete eni Isaya ugia ni ngui iria itakugaga ametire ngui iria itakugaga ngui itangikwira otige no ukwirire urehe ni gukoroka ikorokete ni guthoma Isaya 56:10 ni gukoroka ikorokete muno Isaiah 56 eni 10 ngui niguo mwetu ti murugamo wakwa Isaiah 56 10 the Bible says he says all the leaders who are supposed to warn my people are blind. They know nothing. They are like watchdogs that don't bark. They only lie about and dream. How they love to sleep. They are like greedy dogs that never get enough. These leaders have no understanding. They each do as they please and seek their own advantage. Kinya hau gutire igongona ria Kihiko ndingiku ria gutheria Kihiko urenda kuigua magitwo ngui na Gikuyu ngui ici arangiri yake ni atumumu na othe matari na othe matire undu moyo othe matire undu moyo dina mbere acio othe matirita ngui itaragia ikaremwo ni kugamba matuire marotaga makomete thi na othe no kwenda mendaga gucunga makome atiriri ngui icio no gukoroka ikorokete na itingihuna ona atia nyentroiga mundu niki wanini ndiriku umuthi tutire na mutugo umuthi mundu areka uria kwenda kuringana na watho mwanake na niki hauo Ngai akorwo na mathuguto uguo wa mbere he kindu ki aratariria akoiga atiriri ati nigetha mugie ciana cia kihoto ciana cia kihoto ni opposite ya bastard niguo ciana cia kihoto ni mwana urera undu akaigua thikũ ciana ni ciguaga tondu tuciarite na ciarĩtwo nja ya kĩhiko tuthomere Deuteronomy 23:2 bastard children ni ciana iria ciarĩtwo nja ya kĩhiko rĩu nĩgetha tucoke tuome maundu mwana wothe ungioya mundu ũrĩtio ũkome nake agĩe mwana ũcio mwana nja ya kĩhiko Deuteronomy 23:2 Nge ni ndenda thome imwe uri ha tia guthoma na ngoro ugathoma na kiria thoma igiri amba guthoma imwe tigana imwe ona imwe ira affectwo ni kĩhiko ati mundu ungioya mwana nyina angioya mwana wake maciare nake kana muthuri angioya mwana ya mbere aciare nake ya mbere rĩrĩa ngwetheke ngwerethere uciaraga mwana utari na ciĩga imwe kana ihana kaundu thoma riu thome imwe no thome imwe no man who has been castrated or whose penis has been cut off may be included among the Lord's people. Utari na indo icio ndungiona nginya arĩa matinagio nĩ atumia matikona Ngai ngwaherwo mutinio hatinerwo nukuo ni mutinio ni mundu wothe thina mbere oratinio nĩ oratinia no mũrĩhĩ no mũno igwaga wa guciarwo tondu no umaga na thina tondu no wonio thina no unyitanirwo ati tondu ni urekite undu murani urengwo tondu muhano ri warenga mundu ta Danieli ri
marĩ hakũrĩ tondũ nĩguo arĩ ũmwe watho wa mũthamaki wa Babyloni no Ngai no aramwarĩria koguo totikwenda rĩu he mũndũ ũciarĩtwo ũguo ũcio ũkĩte na mũhũri wa kũrĩa thoma igĩrĩ. No one born out of wedlock or any descendant of such a person, even in the 10th generation, may be included among the Lord's people. Mũndũ wothe wa nja ya kĩhiko ndabatiĩ gũkorwo kĩ ndagĩrĩirwo gwĩtwo mũndũ wa Ngai. Wanyita rĩu haha nĩho mũndũ oya mũirĩtu amũhikia acoke kana amũria mũtei rĩu kumagia hau mũirĩtu ũcio angĩthiĩ ahike ciana iria angĩgĩa ti ciana cia kĩhoto ti ciana cia kĩhiko na itiheagwo roho nĩ Ngai na nĩcio ciĩkuo thaa ici ũguo kĩndũ hakuhĩ tu thandi nĩcio mũndũ no ngĩtinda ũkĩmwĩra atĩ ĩka ũkĩrĩ akĩrĩ bastard akĩrĩ ndoya monaga mandĩka comment negative riga gũkaĩ mũndũ ũcio agũthikagĩrĩria kũ kuma kĩhumo gĩake nĩ mũru gĩthikĩrĩrie rĩu nĩ arauga ũguo koguo we ndũbatiĩ kũria mũndũ nĩ ibuku rĩa Exodus 22:16 iguaga mwanake oria mũirĩtu mathiĩte nake nyũmba hwainĩ ũcio ti hwainĩ yani amũhikie. Haya, if a man seduces a virgin who is not engaged, he must pay the bride price for her and marry her. But if her father refuses to let him marry her, he must pay the father a sum of money equal to the bride price for a virgin. Nĩguo bride price of a virgin. Koguo ũngĩria mũirĩtu ũtarĩ gathirange ũcio nĩ ũrĩhagĩrwo. Nawe nginya angĩgirio kũmũhikia no ekũĩka atĩa? No ekũruta rũracio. Koguo nĩkĩ kĩrĩhagĩrwo? Nĩ ũthingu. Atĩ ona ngĩaga kũmũhikia. Virginity nĩguo ũrĩhagĩrwo. Nĩguo ũrĩhagĩrwo rũracio thĩinĩ wa watho wa Ngai. Rũracio rũu nĩ rwakĩnyiha bũrũri na nĩ gwatiga kũracio rũmwe rũtingĩnyiha. Virgin nĩ megũkiuma kũ? Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waciarwo atarĩ gathirange koguo rũtingĩnyiha. Kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno kũngĩrwo rũrĩhwo andũ aingĩ mangĩtigwo moko matheri. Ngina thimũ no wendi ũkĩthũkĩtie andũ ta 10 ũkũrĩha atĩa wĩ mwanake twarĩ ũhoro wa mwanake no endirie mũgũnda wa ithe na ithe akorwo nake noguo ahanaga akore nĩ endirie akore nginya ithe nĩ endirie ona gukawe generation nĩkĩo kũraricetwo. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kũria mũndũ woria mũndũ Ngai already nĩ akũregister ũtuĩke mũndũ wa ũcio. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũmũhutia na guoko kana kũmuona njaga ũguo he harĩa guoko gũkĩraga harĩa kĩrĩa Suhen aca harĩa habataraga harĩa mũndũ ũngĩhutio nginya ũgĩe hisia wa barare guoko handũ hothe hakonainie no ũhoro ũcio ti guoko atĩ ndakũgeithia ti ndakũgeithia ũguo tũthiĩ icio igĩkonania na ũhoro ũcio na guoko ũguo kũhutio nĩ kũiganu tũkiuge mũhutĩrie nĩ kwaingaga mũhutĩrie tondũ nĩ ona kĩnyũthi no akũwenja arahũreke tondũ ona kĩnyũthi no akũwenja na ndarĩ na thĩna wa kũhutia mũtwe rĩu ũgĩkora mũndũ arakũhamba ta mũtwe ũguo na ti kĩnyũthi mũrĩ na gathiũrũrĩ nyona tiga kĩ nginya kĩnyũthi nĩ gĩatũmire ngũre macini njige gwakwa na nĩguo mareko ndĩronire athuri mareko masaji niĩ ndathamire mareko masaji nginya gũkũ kairĩtu niĩ ndathire itekũmenya ũrĩa kũrathiĩ rĩ tondũ nianga nĩ njeragĩrwo kũnyita maũndũ mamwe harĩa ndamenyire nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ rĩ nĩho ndahingĩire chapter ndathire ngũrĩte yakwa hau tondũ menya atĩrĩrĩ ũndũ wa kerĩ nĩ gwĩka atĩa gakĩci kangĩ nderĩga gũkona cukuru andũ ciana cia cukuru andũ marauma
break kana ino ngina cukuru cia tuku marathi handu mageka ati muiritu ona akaruta gacati ugu akombaniro ni andu igana athandume kana ngeti ni kiria ni arume ni arigoi ngina ukona ni akomire toro ni we uri aruteiru wa kuhutio rucio ucio ni ahikite andu kariganirwo no thingi ucio ni ahikite koguo riria akahikio ni mundu ungi agakorwo tharia-ini what ucio niguo thina kä nä kä kä raria kä hiko rä u ngai nä yo ninaga ihiko na watho wake nä kä o twatå ra na thä na tondå hä ndä ä yo ä ngä nä tå rathaugire ngai nä yo å hå raga andå caitani nä må hä ngithia rä u caitani nä yo tweheragia nä getha ngai atwanå nä getha one ha kå ringä rwo manyita hena å ndå å ngä å ndå wa kerä å nyitanä maå ndå merä nä kuona kana kå hutia maå ndå mau magäkorwo manyitanä handå hamwe ko andå nä moä andå atå ri athä nä moä ä yo nä covenant ya kä hiko gå tirä må ndå å ngä kareka ndä muone tå gä cemania andå mangä korwo matigä tie kaå thiå nä getha kä hiko kä ao gä tå re tå tigethambe rä u wega ndå ragirio gwä thamba atirä handå ndagweta maä tondå gå kuona gå theri nä twamä ki covenant ya kä hiko nawe ta nä tå coke thutha-inä ruco tå getherie å horo wa kuona-ä må rå wa ngai rauga atä å rä a å kona å karora må ndå wanja na mwä rirä rie koguo na no ngorwo ndä humbä te å ndä humbä te nona wanyona rä ndå nenjä rirä ria ndå nerirä ria no rä u nä hena mwä humbä re wä hore humbwo ä å raprå kwä rirä rio rauga nä to rathiä nä ta må ndå rathiä akiugaga mbuu arabu rä rä thikä rä ria hena rä rä hena å horo wä giä rä rä må mbä re wa må ndå må mbä re wa må ndå rå me ombä two ne na ti mehia agucagä rä rio nä kuona nake må tumia agucagä rä rio nä kå igua ti kuona må ndå ndangä å kaga gå cendiucia atä akå rutä re nguo haha tä wanjie gå kå rigoyo atä nä wamwenda wä må ndå wanja no opposite å yå ngä å ngä må ndå rå me kå ruta å guo ä koguo atä rä atarä arona biå koguo watho å yå no nä gå kå ringana nä kä arona batarä nä atä nä må ndå wanja wä hau ndå kanahirio nä må ndå kä rä arona kwä må ndå å ngä ona tarä u å guo guoko tua kwä rorere å guo arigo ndaga rä u rute nguo ndaga atä rä rä må ndå rå me angä å ka rute nguo haha hatirä å ndå å ngä ka no itanire no rä rä å kå rigwo no å ngä ona no må ndå rå me angä ona å rä a ngina må gå rå ki arutä te nguo agä kä ra å guo ona arå me maugä te nä guo harä arå me rä gå tirä må ndå wanja atä rä rä ä ma tondå nginya må gå rå ki githä ndaciaraga aciarire nau aciaraga na må ndå no må ndaciaraga na må gå rå ki mwenzake nä kiegai he må ndå rå me rä na nä må gå rå ki ndarä na nä kä o rä rä covenant ä no na covenant nä kä o menye atä rä rä mawatho maya mothe å guo ngai akoragwo amadirectĩte he mũndũ rũme na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ watho ũyũ ũkĩheanwo ũrerwo nĩ ũrarigĩrĩrio mũtumia ndakonwo nĩgetha gũtigakorwo he handũ mwaingĩra covenant-inĩ ya kĩhiko. Ũndũ wa gatatũ wa mbere nĩ kũmũria na gwĩtĩkĩra, wa kerĩ nĩ kũmuona kana kũmũhutia, wa gatatũ nĩ gũkoma nake mũndũ ũcio either mwekiri ũguo handũ swimming pool-inĩ nginya nyekiri, either handũ kana mwakuhĩngĩte handũ kaiaba-inĩ kana mwakungĩte handũ mwarĩ thabai-inĩ mũtiahĩaga, ũcio nĩ mũtumia waku kĩwatho. Rĩu kumagia hau ũguo ũkerwo Ramadhani-inĩ ĩnĩ hoya nginya mbembe-inĩ kahona kahũa-inĩ ona angĩkorwo mũngĩcoka ona mũke mũigĩrĩrwo moko kanitha mũhikanie, kĩu ti kĩhiko, rĩu nĩ mwanjia gũtharia. Koguo na nĩkĩo maandĩko marauga atĩ mũndũ ũngĩ angĩmuoya mũndũ ũngĩ no mũngĩkorwo mwĩkĩte ũguo mũthiĩ na mbere kama kamũtiandĩke, no na mũngĩkorwo ona mũtionirwo nĩ mũhunjia kana mũtionirwo nĩ mũkĩrĩkĩrĩ ũguo, no nĩ mwekire ũguo na mũgĩthiĩ na mbere mũtiatiganire, gũtirĩ handũ mwĩna mahĩtia kĩwatho. Na ũnyite wega
ati ona mwikite maundu macio na mundu mugicoka mutigithanio ati mundu ero ati thio hikie uyu ahikie kungi nayo ahikie kungi kiuge tigituika kihiko koguo turenda kuga ati kanitha cihuire itharia na ikahikithania itharia tondu mwanake na mwiritu manyitwo mahoyagirwo ati ni moherwo mehia matikanacokere no korwo ni kanitha genuine ibatie kumahoera mathie na mbere. Haya no ndiroria atiriri tariu andu aingi kiria mekaga ri mwanake na muiritu ni manyitwo ringi tuge mararia kwaya kana mararia praise and worship tondu maundu mau ithe matigikikaga riu matwaragwo kwi mutungatiri makahoerwo na makerwo matikanehie ringi na matikanacokere ndeto icio na thutha ucio kona ringi ona uhiki ni watangathwo wa mundu ungi no ungi ucio niguo thina ucio riu fatiriri no riu mutungatiri wa gituma maingire thina-ini niguo tugire atiriri muthingi wa kanitha tugire atiriri ati ni ngui cie toro atakio watho ria ugite nona uyu watho andu acio ni kumahoera ona ti kumahoera ukumatara mathie na mbere mathie maikaranie we no maraikana na andu mutikarie uri iguru riao na magika uguo ta makakihiko kiao kingirugama nginya ihiko ingi gukira ingi ciku thiini no riu ithe ni ahunjia nio maratigithania andu kiu kiu makihiko ni matigithukanio niriri ruso ahunjia mokire magikira kihiko kiao ni kiria kia neti nikio gitagwo kihiko githeru tondu andu ni mekira neti ya hoiti na thuti na kihiko githeru ni kuga andu acio matirahuta mundu ndarahutitio ungi ni ungi no ndarahutitio ni ungi kiu nikio kihiko githeru he watho ti kia neti ti neti na neti iyaciriaga mundu ucio ni mutheru riu wikoraga mundu araire agitemwo na neti ya hoiti abatie gwikira ndune hai kuonania ngero ni ngere kana njiru ni ya mutigaire utakire mutigaire no ria muraire mugige iri uria mugigera na ngero no wage kuikia urakora atiriri na nikimureka haria tondu urakora atiriri mundu uyu ni twamuneana riu ukanegerana ukarutithia ciari wira muri tini ndiraneana no raire we neanire tene no nari ari ingiruco ri kwina tupati turathio mwanake agethie kuri iritu ake naku na mwiritu kuri anake ake naku mundu akarara akigarirwo ta mutira wa ihe njiguaga gagitwa one tu na bachelor's party ya gandu mwanake agathie handu akareherwo tuiritu tuigana ona agacagura kamwe akarara akigaragaria muhiki nake agathie kundu njamba igoka cigana ona akaheo yake karara akihiurio ta mutira wa ihe abatie arahiurio atia uthunguki kana gukubona gukanyu katari githii gutama githii na gitirauma njenga githii na gitirauma njenga utuko wa hiki kana gatiriko utuko Friday ithu hiki ndikagwo Saturday tiga wako ndikagwo Sunday utuko rucio Sunday rucini akareho anyititwo goko anogete no kurira ararira inyo murigago araririo ndiki na hindi ararira arauga kabanga ndeo tondu neno ni amiui gutiri atoi na nginya mumurehire ukorage jesi no raruga hikizo rekiro kanitha ai korekirwo je ndio ndio hiki wa mburi na mundu kanitha igue mburi mundu akahikia mburi mburi me eni ina ya kuria mburi na mahungu riu cio ti muhianano wa kuhikia kari niki kiuru gitua niki riu ne thirathira riu githikiririe ngwire hagake hena thina kadona mandu macio mothe to mihiko thini wa uhoro wigie watho wi mandu macio mothe uguo ni tukwiga atia ni mekurisetwo o tuge ona korwo no wagereire maundu-ini maingi uguo makorwo magike atia magithima watho uthamaki wa Ngai ukiingira ni ukuriseti maundu ma mothe thina ugakiingira ithu tutikoretwo twimitaratara-ini uria tubatie gukorwo tugika kihiko kwa muhiano umuthi ukihiko gigicoka nomo ni ngwira andu mamenya atiriri mutumia kenyambe nguria atiriri mutumia na muthuri no batie kuria ungi ti kuria ahikie ndoria horo wa menyumba uyu ni muthuri na mutumia ni gwatuka no batie kuga umuthi ndi sawa umuthi no twike ABCD umuthi no nyende kana no hote
Ukanyu. Ukanyu, ukanyu nĩ ngũkũ, hũthĩra ciugo njega. Hũthĩra ciugo njega cia Gĩkũyũ. Ngwatanĩro ya kĩhiko. No batie kuga nĩ ũmũthĩ no igĩe ho. Mũthuri. Ĩnĩ o them, ĩnĩ. Aca. No. Mũthuri rĩ, ta rĩu rĩ, wĩ ndĩ mũthuri niĩ rĩ. Ingĩthiĩ kuga nyuma na ibataro rĩ. Njĩrwo ũmũthĩ nĩ kũroira rĩ. Ingĩka atĩa? Gũtirĩ to gũkĩiganĩra. Haya, koguo no gũbatie kũnjĩra mbere nĩgetha ndigatinde ngĩciria ũndũ ũcio. Nawe ndwĩciria ta kĩrĩ nginya atĩ ũngĩtinde no ũrie ngwĩra gũtingĩhoteka wĩtĩkĩre. Niĩ no ngũrie rĩu matukũ marĩa tũrĩ rĩ Nyamba ũtige tia gwĩkĩra atĩ niĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũthuri angĩũria korwo ndarenda. Nĩ kũrĩ hĩndĩ matendaga. No akorirwo mũciĩ wĩna thĩna. Nĩ kũrĩ hĩndĩ matekwenda ndũko nginya. Nĩ kuga na gathĩna. Rĩ nĩ kuga na gathĩna. Ekĩte atĩa? Mũndũ anogete. Anogete nĩ gwĩka atĩa na handũ hau niho mũndũ anogokagĩra. Ai. Rĩu reke kwĩre nĩ thĩna wĩkuo nĩguo ndĩrakwĩra. Nĩ thĩna wĩkuo. Mũndũrũme ũngĩtwo ta macini. Nĩ mũtumia wagĩrĩirwo nĩ gũtindaga akiugaga. Ti gũtindaga akiugaga, ti gũtinda. Nĩwe wĩrĩndĩ. Nĩwe wĩrĩndĩ. Ũmũthĩ no kũhotekeke. Tondũ mũndũrũme gũtirĩ hĩndĩ atarĩ rĩndĩ. Rĩu aikare ũguo rĩu mũtumia akwĩre rĩu. Ũguo nĩguo kũbatiĩ. Rĩu ihiko nĩ igũkua. Tondũ atĩrĩrĩ, kaithi wauma na gũkũ nja ũguo ĩ. Mũtumia waku ndarakũria, no uma na gũkũ nja he mũndũ ũrakũria. Na nginya hakuhĩ. Na we nĩ ũrorĩtio ũkorerwo aca, no ũkiuma na gũkũ nja he mũndũ ũrakũria. Any of you can do. Either of you know. Tũcoke ũhoro-inĩ wa Ngai, twambe tũthiĩ kĩambĩrĩria. Tũtige gũkorwo atĩ tũrauga tondũ hena irĩra iheana gũgatuĩka gũtirĩ mũndũ ũtangĩũria githĩ tiguo. Rĩrĩa tũigua atĩrĩrĩ, we Ngai rĩ atuĩte gũkorwo atĩa? Kĩambĩrĩria cigana? Nĩ kĩambĩrĩria 3. Nginya maũndũ maya matoro ma kĩrĩkanĩro-inĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kũũrio. Ĩni. Matikĩrĩ ho na mũndũrũme abatie no batie kũhikia ũngĩ. Nĩ mũthuri ũhikagia. Na wau ti Bible-inĩ. No wakorire ũngĩ. Nĩ mũthuri wakorire mũtumia. Nĩ mwanake wakorire mũirĩ. Mũirĩ. Mũthuri akĩrĩ Adamu tigo ombĩtwo arabu agĩcoka akĩreherwo mũtumia. Ĩni. Na nĩkĩo rauga atĩ nĩ mũthuri wakorire mũirĩtu. Yani ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ mũthuri nĩ mũndũrũme ũragia mũtumia. Ndauga gũkora ũngĩ, ndauga nĩ wakorire ũngĩ. Nĩ awa wa. Kana nginya nyũmba nĩ ũkoraga ũngĩ. Ĩno ndĩkorwo nyũmba ya mwanake mũirĩtu agũka gatuĩka mũciĩ. No menye kwanja na wa mũhiki ũguo. Ũthiaga nginya ũgakora nĩ garũrirwo. Nĩ garũrirwo gĩkinya hwaĩ-inĩ na akauga nyũmba ĩno yakwa. Njega. Nĩ mwana nĩ mũirĩtu. Ũguo nĩguo gũbatiĩ. Ndahĩtĩtie akiuga ũguo. Mũirĩtu akiuga gũkũ kana mũtumia akiuga gũkũ gwakwa na nĩ kwa mũndũrũme ndahĩtĩtie handũ. Noguo nĩguo gũbatiĩ. Kĩambĩrĩria icigana? 3 kwanja 14. Kĩambĩrĩria 3 kwanja 14. 14. Haya. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, then the Lord God said to the snake, you will be punished for this. You alone of all the animals must bear this curse. From now on you will crawl on your belly, and you will have to eat dust as long as you live. I will make you and the woman hate each other. Her offspring and yours will always be enemies. Her offspring will crush your head, and you will bite her offspring's heel. And he said to the woman, I will increase your trouble in pregnancy and your pain in giving birth. In spite of this, you will still have desire for your husband, yet you will be subject to him. Nĩ mũtumia. Na rĩu kũrirĩria gũtũma mũndũ ũngĩ arenda atĩa? Ũkanyua. Arabu. Kuo nĩ mũthuri ũbatiĩ kũria kana nĩ kũringana na program ya Ngai. Nĩ mũtumia wagĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria mũndũ. Na gĩtũmi kĩrokĩra mũtumia no wĩriragĩrio thaa ici no wĩriragĩrio ũngĩ. Nĩ mũndũrũme. Ĩtigũkiuga nĩ kũhĩngĩcanwo. Na nĩkĩo ihũtĩko itirarũgama. Mũtumia rĩ erwo nĩwe ũrĩũragia nĩkĩ? Tondũ mũtumia no amenyaga rĩu no ingĩcemania na mũndũ no ngĩenda. No menye rĩu akĩũrio ũũ rĩ nĩ punishment.
na riu etugo kuri thaa ici ngina umuthi tariu he mundu ngiuga ati turahunjia maundu ma tene na kirumi gigi gia guciara kiri oho mutumia no araigua ruo agiciara koguo gutiri undu wa Ngai uri wathira ni kuhenio tuhenagio no uria weciria kwagarara ri agatura na kabonje keho gakahiu tondu kwi mareciria kwagarara ti ati athiri aremwo we niwe wathia ati ute ndathie kwagarara ruo ruru ngomia indirigwo mukarutire handu hangi no ni kuri aria riu ti ati ni guki ni kuri amwe na bado na no thina ni gukorwo hena thina nikio gia tumare mu ni gwika riu ri riu hagagikorwo na thina ta riu njuri atiriri kuringana na uria umbitwo gutiri hindi ati tuge muthuri waku arutaga wira na kirori kwa muhiano atwarire murigo Mombatha ni Mombatha angikinya kuu muragia atiriri umwiragia atiriri he Ngai wiku he ndaigua gwagite ni muthuri ucio ndangiona mundu ungi ndangiona ndangiona tondu akumwira tu ni mumisite ni na niguo monaga nginya uramwira ni ndakwira atiriri iguru ria mundu ungi ndakwira atiriri ndangiona na undu he undu wa gwika make sure ni ahiuha na riu agikorwo atiriri araumire mucie mutiraranagiria ni urathite gukuhutia uruga ni koroira no me mandate ni acokirio kwi mundurume riu mundurume niwe uragia ati umuthi tungicokia mandate umuthi tungibuata watho tucokie mandate kwi mundurume ni ukora atiriri ni kwahiurio miaka iri gutari kwahutianio kuu munyumba iyo icokerio mutumia na riu mundu no me mundu uyu athondeketwo ta macini no hote anytime no ni aga mundu uyu acoke akore ndaiguire mukimeta mahiga ukore mundu na guku uguo aratinda akiuga ati thai agithaithana ugwika mundu ucio ndagwa na mahiga mau nginya maugaga mbu mundu ucio ndagwa mundu ucio nikuga ndakugwa koguo acoke riu aigirwo tucokie mutugo nawe gwake ndaugagirwo ri utietagwo kugirwo mbu ni kuinira wira no uini wa wira ni murito tondu we mutumia wa nyumba uturaga ukirite oguo riu na hena mundu ungi urahua nginya kihuni we riu ri umenye ku thiria gutura guku gwa kihuni riu menye atiriri riu hagagikorwo hena thi na tiga uguo ona no akorwo ona muno atekuinirwo no atiriri kuri uguo mundu aratiritwo atia kurathi atia umenye atiriri ume mundu uyu ume andu maririkane atiriri tigutetera ndiratetera thuri no muthuri ni wombitwo ni Ngai aramate wira wake agicoka akiumbirwo muteithia koguo mutumia ni wa muthuri muthuri niwe wa Ngai niwe wambitwo ni undu wa wira wa Ngai thikirie tukahenio umuthi uyu uguo kirumi ungiikoroka ukienda ni tungiona ati ndenda turikie tungiikoroka ukienda tungiona atiriri kirumi kiria kiarumire mundurume kirumi kia mundurume atetore athithinaga arutage wira na ariage thithino yake nake mutumia okagwatio kirumi kiu umuthi uyu urathithina na ugaciara magai no waherithio no muhinyiririe tondu mundurume tome hatiri handu ndiraciaranie mundurume no wamuteithia thithino yake no ndagaciara koguo mutumia hindi ria ajia guthukuma eragwo ni freedom wagia na ni maheni mutumia abatie guikara nyumba mutumia agiye gukorwo areherwo indo areherwo mucie ni mucie ndiri horo wa nditi nyumba agire guikara mucie aramate indo iria ciethirwo ni muthuri wega kahora nanyita no riu muthi uyu uguo ni twauma ni ndaigua bwana rucio na Mr. Karithi ta topic ino ngikorwo indikadikiru ni hindi twakorwo twanjia riu gukira uguo turamiaria ni topic ndiku nigetha tumenye atiriri responsibilities citu cia Ngai iria tuhetwo turi atumia na responsibilities cia muthuri tondu reke kwire uira wa ma korwo mandate ikorwo kwi mutumia ihiko ingi igwite itingigwite na ndakwira atiriri thini wa 80% ihiko iria igwite itingigwite ni atumia gutuma ati mundu ungi mundu agakwira atiriri na mutumia no yohetwo hinya ni Ngai wa gwaka tondu kiugo kia Ngai kirauga atiriri nake mutumia uria mugi akamuti wake na moko make andu meciragia ati ni nyumba araka no kiugo ni mucie na mucie wanjagia ha ume atiriri ati no ufatare muthuri mutumia yani mutumia agifatara muthuri no arute nguo uguo no acia uri uguo na
muthuri akorwo ready na kwagirire no muthuri no okay no kugwe na nikio mandate ngai ndarehe ngi zake neana mandate kwi mutumia ni aramenya uria guba ni aramenya uria gubati ndeciria topic ino ri tutiga kumitengeria nigetha tumiarie kahora nigetha tumicimbe tumienjere nginya na mandiko tariu hari undu ngindamenya tumienjere na mandiko tondu tariu na society ini iria turi right now ni akuonania atiriri we mutumia wathi kwira muthuri waku ni uramwiriria ri ni urona ta igugukua bana tiwega nona muthuri waku ndeho gutigo kindu gibati uguo umenya no korwa riri ndurathi kuria no riri mundu mena agikorwo atari hoyi no akorirwe mahoya-ini ndagikwira uguo niguo kuri tha kana he andu hangi agikorwo kiria ndari ho nikio turauga atiriri ni gucokanirie nigetha tumenye haria twatereire ikinya niranyita no me bado hena uhoro wa Jesu umenye tutire twarihi Jesu tukurikia mau mothe na ni ndona ni tugukanga ha kaida gatari kunene nigetha tuhinyie maundu mau tumenjere kabatua ihinda inene na he andu tutigeire turatigeire uhoro wigie mathani tumena mo maroiga atia tondu ni maroka thini wa uhoro tondu mothe mekurigicuka moke thiini wa uhoro uriku umwe na mutukirikie uhoro ucio tuhandire uthamaki wa Ngai amen riu ri wanjirie kuga amen ni uru tugite ni tugutariria koguo ndige pending na amen ni kuga na mama ni kuga oma koguo augite oma kungiti kuru no he kungikuga gwetagwo oma igakorwo ni ya wana no rugie wega atiriri kaba mundu arie na ruthiomi rwake nigetha ukamenya niki uroiga ni nguona ta tukwamba gukinya hau muthenya umuthi tuheane giathi kingi na ni tukuhe mwiroreri witu ni twakuhe giathi twina bwana Ruso na bwana Kareithi twakuhe giathi ati ni tugucoka tumahe giathi kiu ni twama thitu ya faira bururu wa kiugo kia Ngai eri tutira guthi mugunda tuke ndingiothie na riu ri ngwenda tumahe mwihoko ati ni tuguka ringi riu ngwenda murore kamereria muheane namba cianyu cia thimu umuthi ni Kareithi kwambiriria we ni wambagirira hiko ciothe namba yako ni 0722 tigana nayo ni yaku iyo tigana nayo ni yaku namba yako ya thimu ni 0708 212312 0708 212312 na no uhurire hindi o yothe no ngiona ndino yari andika kaundu ndakona no nginya nguhurire no nginya thengio muno ni twacokia ngatho Mr. Kareithi ni ndu wa gwitikira guka ugoka twarie kiugo giki tukirore na njira nene nigetha tucokererio haria twagire ni gukorwo ngatho ici thi kwi Ngai ithie kwi Ngai cithie itukite uguo kwi Ngai na ni twakena hindi twagigwita ri ithe nduguyuka ndakurani ona no ndige icembe mugunda okay kuria mukora ndoka unyukite nyuma mugunda ndeci ari tiga ithirie tumai twi haha guku Sahara West guku ni kuhoreru wi ndiko wega bundu ngina tumai wenda gucuha kuria micuha guku kona twana no turehe tucuhe ungenda tuirie twega turia kundu kuriku na ni tukenaga ni tondu wa gukorwo turugamirirwo ni mukabo wa Sahara West Park uyu wi haria mwena wa no niriku Northern Bypass ino riu ukiumana na Ruiru utanakinya Rwaka utigitie mita ni ukinye Rwaka mita ti kilomita mita tondu tinginyu kilomita utanakinya Rwaka ni utugi utanakinya bara ya banana ya guthi banana kirite rungu mita ciganona mita magana maiganona riu hau ni gukinya kuguo ana no toke kana matumahe namba ya thimu abomahe yaku ya guku abomahe yaku ya guku ni tugucoka tumaha ni tukumandikira hau uguo no tumahe na guku by the way namba ya guku mundu agenda guka swimming mundu agenda guka na kubuku horo ya mucemanio mundu agenda guka wina ka family gaku renda ka function guku kwi irio njega muno na ni kwega muno tumahe namba ndarigagwo niki ucanjamukite uguo ngiguona ti ngikuona thimu-ini ithi ni kiria ni kuria namba ya guku ni 0722 202 614 0722 202 614
Eyo namba ya Sahara West mundu ngienda ni mundu akahuri ati we kiuria kiri ati muraugire ati haria ndakahuri ati namba yo kuga ati to ni ndahu namba yakwa ni 0705 0705 560 757 cokera yaku ringi 0705 560 757 yes nitwarikia namba yo ndikirite hau thengio muno bona Rucio ni gwitikira guka hindi ria twagwita ugatucerera ugatuthomithia na njira nene ni turathi tutaukitwo na ngatho cicokerere Ngai witu ni tondu wa gutuhe ihinda riu mwiroreri wa Kijiji Official ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira guikarania hamwe na ithuĩ o kuma hindi ria twambiriirie video ino o nginya mahinda maya twarora kumitiriha nguririkania o ringi twina dinner mweri 11 ya Able Mothers and Widows kuria Bruce Springs Hotel mweri 11 mweri wa keri. It's a pre-Valentine's dinner itikira tugugoka nigetha tunyitanire hamwe nawe marihi ni ciringi 1,500 na andu 100 a mbere ni mekuriha ciringi 1,000 tu uririkana ni haria Bruce Springs Hotel Thika Road ugetikira guka nigetha tunyitanire hamwe nawe na marihi ni 1,500 na wariha mbere amwe na andu aria a mbere 100 ni ciringi 1,000 tu. Dress code ni red and white for ladies and red and black for men na ni ndamunyito ugeni mwe karibu sana kuma thaa 8 cia miaraho nginya o mathaa macio mangi ma hwaini. Ngatho cia mwanya ni gwitikira guikarania hamwe nani na guririkania we ta subscribe ite Kijiji Official itikira gu subscribe na nigetha tuhote gutwarana wega na nigetha na ndekira video o yothe ukamenya ni njikirie video na ni njukire na nigetha tukahora hota gutwarana wega unandikire message no nyandikire message no urire thimu na nigetha maundu macio mothe magirire kungikorwo wina rugano kana testimony ungienda guka kuheana kana undu ungienda guka twarie haha platform-ini ino no witikire kuhurira namba no witikire kuhurira thimu namba yakwa ya thimu ndiracenjia ni 0722278742 0722278742 Ngai akurathime muno na we uta subscribe to witikire gu subscribe nginya hindi ria turiona na video ini iyo ingi mwathani akurathime na ni tondu wa gwitikira kun support Ngai arogutumira andu agu support na Ngai witu akurathime nginya hindi ria turiona na video ini iyo ingi shalom shalom.